Ngatho wa mbui ta ũguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Regeni na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũrĩa makĩria ma aikari 100 kwa ihinda rĩrĩ maratara hathara na angĩ maraire nja na angĩ maturapĩtwo kana mateirwo o kũrĩa nyũmba-inĩ ciao cia gũkombora nĩ gũkorwo nyũmba ciao ciarahĩrĩirwo nĩ maĩ ũndũ matangĩona gwa kũgera gũkũ thĩ, na maĩ maya ningĩ oho magakorwo makĩaraha na gũtukana na maĩ ma marima ma cioro marĩa menjetwo gũkũ. Ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ hakuhĩ na Kinoo kũrĩa andũ aingĩ mokaga gũcaria kũndũ gwa gũkoma, koguo kwĩna nyũmba nyingĩ mũno cia gũkombora. Oroho barabara ĩtagwo Ngwacĩ Road ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maya ma Gĩtarũ, Kinoo oro ũndũ ũmwe na kumĩra bara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha onayo nĩ thũkĩte ũndũ ĩtangĩgereka, na koguo ĩkagayania matũra maya merĩ ũndũ rĩu gũkinyĩria mathaa maya tũrathiĩ rĩera-inĩ nĩ atĩ andũ arĩa me mwena ũmwe wa Gĩtarũ matingĩkĩra mwena wa Kinoo, na koguo mĩhang'o ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo rĩu nĩ kũgeria kũhonokia o kĩrĩa ũmwe angĩhota. No nyũmba imwe ta ici i haha ũguo nĩ atĩ matirĩ kĩndũ mangĩhota kũhonokia onakĩ nĩ gũkorwo maĩ me igũrũ wa indo iria cigagwo thĩinĩ wa buro cia nyũmba ici. Tũkaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa itũra rĩrĩ, hihi no ũkuhĩrĩrie haha ũguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mĩciĩ igana ĩkoretwo ĩthũkangĩtio nĩ maĩ na nĩ andũ igana kwa ihinda rĩrĩ maraherithĩka nĩ ũndũ wa maĩ? Ambia na rĩtwa rĩaku. Thengiũ mũno, njĩtagwo Martin Waiyaki, chairman wa Muthaiga Residents Association. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Regen thĩinĩ wa Muthaiga, na nĩ tũkĩrire na kĩmako na gũthĩnĩka mũno nĩ kuona twĩna andũ kana andũ aingĩ mũno, andũ twatara 100, ũgakora mĩciĩ nĩ makĩria ya 20. Andũ aya twatinda tũkĩmathara maume mĩciĩ na angĩ matirĩ maroima mĩciĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire kuma rũcinĩ. Nĩ kĩeha nĩ kuona atĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ. Maĩ maya magakoragwo me gũkũ matukanĩte o hĩndĩ ĩrĩa kwaura, tũgakoraga twĩna thĩna mũnene nĩ tondũ rĩu maĩ maingĩrĩte nginya marima ma cioro, ona tũkagĩa na guoya wa mĩrimũ nĩ tondũ nginyanagia na rĩu ona ũteithio tũtirĩ tũragĩa na ũteithio nginya ndagĩka ĩno. Gũkũ ngwĩciria na nĩ tũgeretie o ta ũrĩa tũngĩhota, nĩ tũteithĩrĩrio nĩ county government ona thirikari nene yũke, tondũ bara ĩno twĩna history ya ihinda iraihu mũno rĩa gũkoragwo nĩ ĩraraha. Barabara ĩno ĩrahũthĩrwo nĩ makĩria ya andũ 800 oro mũthenya oro mũthenya. Ithuĩ rĩu ũteithio witũ ũrĩa tũngĩenda nĩ tũke twĩkĩrĩrwo drainage, tondũ maĩ maya thĩna wamo nĩ atĩ gũtirĩ na kũndũ marathiĩ. Twĩkĩrĩrwo drainage o tũkĩroragĩrwo ũrĩa bara ĩno o ta ũrĩa tũrona iria ingĩ igĩkĩrwo rami, ona ĩno ĩkĩrwo rami nĩ tondũ ona aikari andũ a gũkũ no tũkĩrĩhaga tax na ithuĩ tũtegemagĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo rentals. Rĩu ithuĩ thĩna witũ nĩ ũcio na nĩ ũtũhobanĩirie mũno kwa ihinda iraihu. Ng'ang'a wa Mundia, na gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, ward nĩ Kinoo. Thĩna ũrĩa tuonete nĩ wa maĩ ma kumana na mbura, na maĩ maya makoragwo moimĩte factory ciakĩtwo oro haha ikuhĩ, tondũ factory icio nĩ nyingĩ na kũndũ gũkũ gwĩtagwo factory icio ciakĩtwo kũndũ gwĩtagwo Magana. Hĩndĩ ĩrĩa kũira cirilizaga maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio mothe mokaga magerete mĩgũnda-inĩ itũ magoka makaingĩra kinyagia nyũmba. Ta rĩu ona nyũmba nĩ gũthama tũrathamirie kinya ciana na arĩa othe maraikaraga kuo, tondũ gũtingĩgĩikarĩka. Na maĩ ta hwaĩ marokire kinya maroina mũrango ũmwe wa kitchen nĩ ũrĩa marokĩte na hinya. Indo citũ ciothe nĩ irathũkangirio, ona nĩ wona hau indo cia mwanake wĩ haha kinya certificates kinya passport ciothe nĩ iraingĩrire maĩ. Ciana twĩna guoya, ciana rĩu inaguo ciraingĩra maĩ-inĩ, itiramenya no ikũrwara pneumonia, itiramenya marimũ ĩrĩa ĩkũrogota nĩ ũndũ wa cioro icio. Rĩu kinya gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩo, matĩrĩci nĩ ciratonyire maĩ, itĩ ciothe, nyũmba ciothe tũtirĩ gwa gũthiĩ. Andũ gũkũ arĩa makĩrĩ na ũhoti nĩ marahotire gũthamathama, ithuĩ ũkire ũtukũ twakwo nĩ maĩ no kũra tũrire. Rĩu Ngai mũtũiguĩre tha inyuĩ government yothe ya mĩthemba yothe, to nĩ mĩaka mĩingĩ. Niĩ ona aya angĩ matekũ affectwo nĩ maĩ mau, gũtirĩ hĩndĩ mataingĩraga gwakwa. Ona ũyũ ananduta ndĩnemereire mena Waiyaki. Ĩĩ. Na niĩ ndakwĩra atĩrĩ gĩkunga ona kĩ ndirĩ nyũmba, ona korwo no mũhote tũthiĩ no wone, ona ngondoro ona mũrengeti ciothe cinyuĩte maĩ mothe. Ĩĩ. Ona ingĩ no igũtũngire bara. Ũguo nĩguo gũkĩhuana gũkũ itũra rĩa Regeni Kĩno Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũingĩ rĩu ũkĩhoya korwo makinya ma naihenya no makinyũkio ũrĩa amwe megũtharwo na monio gwa gũikara hĩndĩ ĩno mbura mũrathi wa rĩera arauga no ĩgũthiĩ na mbere kura. Okorwo ti ũguo barabara na mĩtaro ya gũte maĩ maya ma mbura yũke yenjwo na ihenya nĩguo monererio gwa gũthiĩ na nĩguo ũtũro wao ũhũthe na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao wa ro mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Regeni gũkũ nĩ Kĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.